Karibu suguka. Atete suguka. Suguka rĩ. Atete akaria. Suguka. Suguka nĩ ũyũ na Mũrage nĩ megũkũrutĩra rwĩmbo rũrũ. Mũrage wa 10,000 audio 10,000 video. Video. Ũyũ rĩ akũhe 10,000 nake Suguka rĩ ũrĩa wĩ harĩa akũhe 10,000. Nĩ rũgano rũtiuma. Ngai akũrathime. Rĩu nĩ mũkũhĩtia. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno gwĩ Karangũ wa Mũraya. Ngoro ĩyo akoragwo nayo, Ngai wa muoyo aromũtũria nayo. Ngai wa muoyo arotũra amũrũĩrĩire mbara ciake iria ciothe ahũragwo, tondũ nĩ nyingĩ ahũragwo. Mami witũ nĩ endaga twĩ hakuhĩ mũno nake. Rĩngĩ angĩanjĩrire njoke gĩcagi. Ndacoka ndarora tu nĩ nyandĩkaga nyĩmbo ngiuga rĩu ngũthiĩ gĩcagi ma ngũcoka na thutha ma ona ndigeciria nginya kwandĩka rwĩmbo ta rũu, na nĩ nyendete kũina mũno. Mami witũ Njeri, niĩ ndikoragwo wĩra, no kĩrĩa wanjĩtia nĩ ngũtũmagĩra. Mũtumia ũrĩa wanyitire guoko nĩ ũmũĩ, etagwo nyina Mũgo kana nyina wa Werũ. Njikaraga gwake na ciana ciake ota ndĩ mwana wake. Tũtirĩ twahĩtania nake. Ũroambarario no tĩo, mũthamaki wa thamaki, ũinamĩrĩrwo na ũgocwo, we ũtũgĩrĩte mũno. Igũrũ wa ngai ciothe, nĩwe njamba ĩrĩ ũhoti, mũrũi mbara mũnene. Mũrage onawe nguga Ngai wa muoyo arokũrathima na arokuongerera na arathime wĩra wa moko maku. Ndũkanaumagare ũguo ũcoke moko matheri. Karibu sana mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media, ngũnyite ũgeni mũno makĩria na nyambe ngũcokeria ngatho cia mwanya. Nĩwe ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere na ũkorwo ũkĩrorera mohoro maitũ, ngwĩraga we nĩwe gĩtũmi gĩakwa ngũkorwo ngĩhungura ng'ongo na ng'ongo kuma gũkũ bũrũri witũ wa Kenya, nĩgetha ngakũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩgĩikara. Mũthenya wa ira tũrarĩ kũndũ kũĩkaine ta Blue Springs, na nokuo tũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa ira tũragĩkoragwo tũgĩkũngũĩra mĩaka 15 ya Chef Gathemba ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Tea Master Mũteikinya. Macio mothe nĩ make. Na twĩ igongona-inĩ rĩake ndĩrakorwo ngĩona kairĩtu we, kairĩtu karakorirwo gakĩrĩ na ũcamba mũingĩ mũno, karathiĩ hau mbere na karagĩkorwo gakĩhoya, kũrĩa karagĩkorirwo gakiuga nĩ kendaga mũno gũkorwo gagĩteithio nĩgetha gũkorwo gakĩruta rwĩmbo, kene kĩrĩ na nyĩmbo, na nĩ karagĩkorirwo gagĩteithio nĩ andũ matiganĩte, mũndũ ta Mũrage wa Modern Pacific Furniture na andũ angĩ, ndiũĩ kana nĩ aramaririkana, agũkorwo agĩtũtarĩria, na nĩwe ndĩethete mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmũmenya mũno makĩria, na hihi ũcamba ũyũ na ũrũme ũyũ wothe arakorirwo akĩũruta kũ mbere ya makiri ma andũ arĩa maragĩkoretwo mekinyĩtie igongona-inĩ rĩu. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, na itanathiĩ mũno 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 ngwendaga gũkũririkania atĩrĩrĩ, ũngĩndora nĩ ũkuona njĩkĩrĩte t-shirt yandĩkĩtwo United Paints na Unicolor. Ngũmenyithia atĩ United Paints nĩ kambuni ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩkwenderia rangi wa gĩkĩro kĩa igũrũ, rangi wa kũhaka nyũmba, na rangi ũyũ nĩ ũkoragwo ũkĩrasta mũno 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 makĩria, na ũngĩenda gũkorwo ũkĩhaka rangi nyũmba yaku, no wega ũgĩkorwo ũgĩcerera hardware ĩrĩa yothe ĩkĩrĩ hakuhĩ nawe, ũkorwo ũkĩgwatĩra rangi wa United Paints na wĩtĩkie atĩ ndũkerira. Ngĩnyita mũgeni wakwa ũgeni, karibu sana. Thank you. Ya ngwenda ũkorwo ũkĩndarĩria marĩtwa maku na ũnjĩre umĩte kũ. Niĩ njĩtagwo Njeri Ann, no marĩtwa makwa ma kĩbandĩ njĩtagwo Ann Mũmbi. Njeri nĩ rĩtwa rĩa mami witũ. Oh, koguo in short wĩtagwo Ann Mũmbi wa Njeri. Okay. No rĩtwa rĩrĩa ndĩĩtaga njĩtagwo Njeri Ann. Gũkũ mĩtandao-inĩ tũrĩtaga rĩa gwetha mũtu. Rĩrĩa gwetha mũtu. Ĩtiguo Njeri Ann. Wow, asante sana Njeri Ann, ngwenda ũndarĩrie ũnjĩre umĩte kũ, ũciarĩirwo kũ, ũkarererwo kũ. Niĩ nyumĩte mwena wa Laikipia, kũndũ gwĩtagwo Gobit Ward. Ngwenda tũcoge na haha ũũ mbere, na nĩ ngwenda wongerere thauti, ũtiga kũhana ta ũraigua heho. Haya, twĩre ũciarĩirwo kũ. Niĩ njiarĩirwo mwena wa Nyĩrĩ, tũgacoka tũgathamĩra kũndũ gwĩtagwo Laikipia, na kũu nĩkuo mũciari wakwa aikaraga. Niĩ ndĩ wa single mother. Wow, wĩ wa single mother. Ona niĩ ndĩ wa single mother by the way, koguo ndũkaigue ta ũraigua wĩna heho, si ndio? Rĩu rĩ, ũciarĩtwo wĩ ika kana mũciarĩtwo mũrĩ aingĩ? Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ ciana 6. Niĩ ndĩ wa mbere mwana wa mũirĩtu. A mbere erĩ nĩ anake, acio angĩ me cukuru na nĩ tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ kamwe. Oh, koguo we wĩ third born. Mm. Wow. Haya, nĩ wathoma. Ũgũthomera o kũu Laikipia? Kana nĩ Ngĩthomera ũkwamba o kũu gũthomera Nyĩrĩ? Aca. Nyĩrĩ twathamire ndĩ kana kanini mũno. Ndigwĩciria ona nĩ ndeyũĩ, no nĩ twagĩthamire kũu. Niĩ ndathomeire Laikipia, thomeire Laikipia primary, secondary na secondary. Ngakinya hau ndiathire na mbere nĩ gũkorwo ona ngĩthoma gwitũ nĩ twarĩ na mathĩna maingĩ mũno, na niĩ ciana icio ingĩ nĩ ciagayanirwo. Uncle na auntie makĩoya ciana icio ingĩ ũmwe ũmwe, niĩ ngĩtigwo ndĩ wika na mami witũ. Erĩ acio anene matiathomire tondũ gwitũ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno, ona gĩa kũrĩa kĩarĩ o thĩna. Niĩ ngĩthoma na thĩna mũingĩ mũno, o ngĩingatagwo, no Ngai no akĩrekire, no ndakĩrĩkirie. Nĩ warĩkirie form 4? Mm. So watwĩra nĩ ũndũ wa hihi ũkĩa ũrĩa wakĩrĩ kwanyu mũciĩ, ciana icio ingĩ cianyu cikĩgayanwo, your uncles magĩthiĩ, no we mũgĩtigwo na mamu wanyu. Wow. No Ngai no mwega, nĩ wathomire na rĩu wĩ haha ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, rĩu warĩkirie form 4 rĩ? Ndarĩkirie form 4 2019. He? Hau harĩ gathabarĩ he kaũndũ ndaririkana. So from 2019 nĩ waima form 4 na nĩ wanjĩra ndũhota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩaku nĩ ũndũ wa hihi mathĩna marĩa makĩrĩ kuo. After form 4 wathire kũ kana wambĩrĩirie gwĩka atĩa? Niĩ ndarĩkia form 4 ndaikarire o mũciĩ 2020 na 2021. 2021 mweri wa kerĩ nĩrĩo ndonire wĩra wa nyũmba Nairobi, kũndũ itoĩ, na nĩ niĩ nderehire na ngĩruta wĩra 2021, 2022, 2023 wa nyũmba, na nĩ niĩ ngoretwo ngĩteithia mũno mami witũ tondũ arutaga wĩra wa ibarũa ũguo. Atĩ nĩwe werehire wĩra? Nĩ mũndũ wakwĩrĩire wĩra gũkũ Nairobi kana? Ĩĩ, nĩ mũndũ waniconnectire, mũrata wa mami witũ, na arĩ o neighbor wa kũu, we agĩgĩthama agĩũka Nairobi. So ũkĩruta wĩra kuma 2022, 2023, 2021 ama 2022? 2021 ngĩruta wĩra wa 2021, ngĩruta mwaka ũmwe kwa mũndũ ũmwe, 2022 ngĩruta kwa mũndũ ũngĩ bado, 2023 kwa mũndũ ũngĩ bado, 2024 niĩ ndirĩ wĩra. Na nĩ sorry kwĩ mami witũ tondũ ndoĩ kana nĩ ngoragwo ndĩ wĩra, niĩ ndirĩ wĩra. Wait, aca, mũndũ ũgĩtwo Njerian, twara kahora. Haya, watĩra nĩ wona wĩra wa nyũmba 2021, waruta kwa mũndũ mũgima mwaka mũgima kwĩ mũndũ ũmwe, 2022 waruta kwĩ mũndũ mũgima mũndũ mwaka ũcio wothe, na 2023, but 2024 ndũrĩ wĩra, and you are telling me your mom ndoĩ? Ndoĩ. Nĩkĩ waregire kũmwĩra? Nĩkĩ? Kũringana na niĩ, ndagire kũmwĩra tondũ mamu witũ nĩ akoragwo, yani akoragwo ahana tarĩ niĩ akoragwo ategemeire mũno mũciĩ. Rĩu nĩ ndaiguire ũru tondũ nĩ njũĩ ona ingĩmwĩra akũnjĩra njoke gĩcagi, na niĩ ndingĩenda gũcoka gĩcagi ndatara thĩna ũrĩa niĩ ndanarĩa. Niĩ nginya ndanacina makara nĩguo ndĩthomithie, na hĩndĩ ĩmwe nginya mamu witũ nĩ orĩte, endete kũnyitwo nĩ mũthigari nĩ ũndũ wa makara, na makara mau nĩ ithuĩ twacinaga nĩguo niĩ thome. Wa wĩra rĩ, mwaka ũcio ũrathire nĩ last year 2023, nĩkĩ gwathire nĩgetha ũgĩtuĩka atĩ rĩu ndũgũkorwo wĩ wĩra mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ? Kũu ndathire ndatwa kai nĩ rũgano rũritũ ma Ngai. Tũhengere tu o tũnyite. Kũu 2023 kũrĩa ndathire wĩra rĩ, ndathire kwa, ndikuga nĩ wakũ, kwa mũtumia na arĩ na kana gagĩkua, yani na mũirĩtu wake arĩ mũrwaru, arĩ Mathare, agĩũka. Niĩ ndiũĩ ũrĩa kwahanĩkire kana gagĩkua. Rĩu niĩ ngĩaga wĩra ũguo, akĩni connect. Okay, wĩ kũu wĩra-inĩ rĩ, o ũkĩruta wĩra nĩguo kana gake gakuire kana? Kwarĩ na nĩ ta mbara marĩ nayo mũirĩtu na nyina. Rĩrĩa maburuganire rĩ, ithuĩ tũkĩũra, niĩ na mũirĩ na nyina, tũgĩtiga mũirĩtu na kana, na nĩwona nĩ mũndũ kĩongo gĩtarĩ sawa. Ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa ekire kana kana nĩ no gathiĩ thibitarĩ gũthimwo, ndagĩtarĩ augire nĩ kũhumbĩrwo kana karahumbĩrirwo karaga mĩhũmũ. Ndendete mũno gũikara kũu, ona nĩ ingĩaikarire mũno. Niĩ tũtiahĩtanirie, na niĩ ndiĩ ndauma kwa mũndũ nĩ kũhĩtania. 2022 2021 ndaumire kwa mũndũ nĩ kwaga kũrĩhwo ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ andĩha mbeca imwe. No nĩ agĩkũrĩhaga nĩ handũ hakinyire akĩaga gũkũrĩha? Nĩ handũ hakinyire onake akĩgĩa tũmathĩna ũguo ngĩmũ understand no nginyagia ũmũthĩ kũrĩ mbeca atarĩ andĩha. Haya, ndĩrenda tũcoke haha harĩrĩ haha gũkũ warĩ kwa mũico mwaka ũcio ũgĩthira mwora mwatiga mwana mwana nĩ wa mũtumia ũrarutĩra wĩra mwora nĩ wa mũirĩtu wake mwora mwathiĩ kũ nake na we wĩ mũirĩtu wa wĩra? Niĩ nderirwo nĩ ũcio nyina mũirĩtu thiĩ kwa neighbor nĩ mũirĩtu atuoeire oeire yani nyina kahiũ nyina akiuga niĩ ndingĩgũtiga gũkũ tondũ we nĩwe ũraikaraga na kana we ũthiĩ kwa neighbor na niĩ njethe kũrĩa ngũrara. So mũirĩtu agĩtũhingĩra rĩu nyũmba na thĩinĩ twageria kũringaringa ndatũhingũrĩire rĩu kĩroko nyina niĩ ndiũĩ kũrĩa ararire niĩ ndararire kwa neighbor. Kĩroko nĩrĩo tuokire tũgĩkora mwana ndarĩ ho. Mwana nĩ mũkuũ. Na rĩu after mwana gũgĩkua rĩu nĩguo wĩra waku wacokire gũthira kana gwathire atĩa nĩgetha gũtuĩke rĩu ndwendwo gũkorwo wĩ wĩra rĩngĩ? Niĩ wĩra wakwa rĩu ndatwarirwo kũndũ rĩu mũtumia ũcio tondũ no anyendete na no endaga njikare kũu rĩ nowe wacokire akĩnjethera wĩra kũndũ gwĩtagwo Kikuyu. Ũgĩthiĩ wĩra Kikuyu? Ngĩthiĩ wĩra Kikuyu. Haya, Kikuyu nakuo waruta mwaka 2023 2024 2024 mweri wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ mweri 12 nĩrĩo ndaumire kuo. Kũu nakuo waima nĩkĩ na nĩ watwĩra atĩ mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yana hau warutaga mwaka mũgima ndu ũgathira ningĩ ũgathiĩ kũngĩ gũkũ waruta mĩeri 3 nĩkĩ? Ndiũĩ kana nguga nĩ ũremi wakwa kana nĩkĩ niĩ ndatũmĩtwo nduka-inĩ no ti ũremi wakwa nduka ĩyo yarĩ na ti ũremi wakwa onake nĩoĩ niĩ ndiarĩ mũremi. Ngĩthiĩ nduka-inĩ ngĩikara ndagĩka ta 10 no harĩ na raini na niĩ ngĩkora raini ndihotaga kwĩyaria ona ndiũĩ ndĩrahotire kwĩyaria atĩa gwĩkarangwo no tha cia Ngai. Ngĩrũgama hau nginya andũ othe makĩenderio rĩu ndendeirio ndĩ wa mũico gũikara ndagĩka icio 10 rĩ mũthuri wa kũu ndacoka nyũmba nĩ ndonire nĩ arakara mũno. Akĩrakara niĩ ngĩikara thikũ ta 3 ũguo ngĩona mũthuri ũcio nĩ arakara na yani mũthuri ũcio arĩ tabu mũno ndiũĩ ũrĩa endaga na niĩ ndiũĩ arĩ tabu mũno ndamwĩtigĩrĩte mũno. Atĩrĩrĩ rĩu nĩ agũkwarĩria na wone ena marakara kana no gũkira? Akaiga atĩa? Nĩ anjarĩirie mũno akiuga rĩu ũgũikarĩte hau ndũngĩ ũngĩthiĩ ũmahetũkanĩtie wĩ ũgũre kĩrĩa ũkũgũraga nona ndũngĩhetũka andũ ũmakorete handũ. Niĩ ngĩkira by the way niĩ nĩ ingĩigua ndikwaria nĩ ngiragĩra andũ na nĩ tuikaraga nake rĩmwe no anjarĩrie ũguo itarĩ na mundi wa kwaria ndiaragia ngĩmũkirĩra. Mũthenya ũyũ ũngĩ mũtumia wake agĩũka niĩ ndaikarire ũguo ngiuga niĩ gũkũ ndigũikara ngĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ by the end of month mi nitaenda ukinilipa. Mũtumia wake anga nake oragia nĩrĩ arĩ ona marũrũ make anga rĩ no niĩ tũtiahĩtanĩtie nake rĩ niĩ ndokĩririo thaa 11 ngĩrwo wĩharĩrie nĩ ndĩrakana mũirĩtu ũngĩ wa wĩra. Haya, na nĩ agũkũrĩha? Ndandĩhire ndathire ũguo aheire tigiti no nĩ acokire kĩndũ no mbeca icio no gũthingata ndathingatire mũno nĩgetha agũtũmĩre. Haya, nĩ waheo tigiti ũgũthiĩ kũ na watwĩra ndũrenda kũinũka kwanyu na nĩ wokĩrio thaa 11? Thaa 11 ona by the way niĩ ona ndiethambire ndathire o ũrĩa ndararĩte ndokĩrie niĩ ngĩbanga nguo ciakwa ngĩkĩra iratũ na ngĩthiĩ. Ndathire taũni ngĩikara kĩndũ ta ithaa ngĩikara we tondũ mũtumia ũyũ rĩu ndĩraikara gwake rĩ ndamwarĩirie kĩndũ thaa 9 cia mũthenya na ngumĩte thaa 11. Wathiĩ taũni waikara thaa 11 cia rũcinĩ? Wathiĩ taũni thaa icio ũtukũ? Ũtukũ. Ndathiĩ ũtukũ rĩ ngĩikara ũguo ngĩciria rĩu ma niĩ ngũcoka o kũrĩa gwitũ niĩ ndecirĩtie nĩ ndecirĩtie kĩũndũ kĩũru mũno. Kĩũndũ gĩa kĩ? Kĩũndũ kĩũru mũno niĩ ndaugĩte ona ngũte nguo icio na kũu barabara-inĩ niĩ njũrũrage gũkũ nduĩke cokora no ndingĩ imagine njokete gwitũ. Kwanyu. Na watwĩra gĩtũmi kĩnene gĩaku kwaga gũkorwo ũgĩcoka mũciĩ. Gĩtũmi gĩakwa gĩa kwaga gũcoka mũciĩ nĩ mathĩna marĩa niĩ ndanarĩra mũciĩ gwitũ, na ndingĩ imagine nyumĩte atĩ Nairobi ndathiĩ kwĩra mami witũ atĩ nĩ wĩra ndaga na ndathiĩ moko matheri. Nĩ waikara kuma thinacara thaa 1, thaa 2, thaa 3 nginya thaa 9 yakinya, nĩ wahũrĩra mũtumia ũyũ mũikaraga nake, ũkũmwĩra atĩa nake? Ona niĩ ndiarĩ na namba yake, no Ngai ndamũcatire Facebook na ngĩona nĩ acokia, na tondũ nĩ anyendete mũno. Nĩ tũgũcoka na haha mbere rĩngĩ. Nĩ anyendete mũno kuma ndĩ mwana mũnini, na nĩoĩ kĩhumo gĩakwa nginya kũrĩa ndereirwo. Akĩnjĩra we ũka gwakwa, na ũguo nĩguo akĩndũmĩra nginya tigiti, tondũ rĩu nĩ ndakĩmũheire rũgano nĩ kũingatwo nyingatirwo gũthire ũguo. Haya, rĩu ũcio nĩ mweri watwĩra nĩ tarĩki 10 mweri wa 3 mwaka ũyũ. Mweri 12. Haya, nĩ wathiĩ gwake agũkwamũkĩra atĩa, na rĩu ũgũcoka mwambĩrĩrie gũikara atĩa, na hihi nĩ ũgwetha wĩra ũngĩ? Anyamũkĩrire o ta mwana wake, akĩnjĩra ũgũikara gũkũ nginya rĩrĩa ũgateithĩka, na ũngĩgateithĩkĩra moko-inĩ makwa nĩ ngakena mũno. So nginyagia ũmũthĩ ũikaraga o kwa mũtumia ũcio? Nginyagia ũmũthĩ njikaraga kwa mũtumia ũcio. Haya, Njeri Ann, nĩ wathiĩ kwa mũtumia ũcio mweri icio 12, na nginyagia ũmũthĩ nĩ twĩ mweri wa 9. So ĩyo nĩ mĩeri igana kuma mweri wa 3, ĩyo nĩ mĩeri 6. Na wanjĩra ndũrĩ wera mamu wanyu atĩ ndũrĩ wĩra. Then do you communicate with your mom? Mamu witũ nĩ ahũragĩra hakuhĩ o mũthenya o mũthenya, na ngamwarĩria ngenete mũno. Ndiendaga kũmwarĩria ndĩna kĩeha ndagecirie kũrĩ ũndũ. Haya, nĩkĩ gĩatũmire ndũkamwĩre ndũrĩ wĩra? Mamu witũ nĩ endaga twĩ hakuhĩ mũno nake. Rĩngĩ angĩanjĩrire njoke gĩcagi. Ndacoka ndarora tu nĩ nyandĩkaga nyĩmbo ngiuga rĩu ngũthiĩ gĩcagi ma ngũcoka na thutha ma ona ndigeciria nginya kwandĩka rwĩmbo ta rũu, na nĩ nyendete kũina mũno. Atĩrĩrĩ, sorry, nĩ ndĩramenya rĩrĩa warĩ wĩra rĩ, nĩ warĩhagwo mũcara mwega, na hihi ona mamu wanyu angĩendire mbeca nĩ wamũtũmagĩra. Rĩu ĩno nĩ mĩeri 6 kana na hihi ta rĩngĩ mũciari o ta ũrĩa wanjĩra nĩwe nĩ tawe akoragwo ehokete mũciĩ, rĩrĩa arenda mbeca ta rĩngĩ nĩ akwĩraga mwana wakwa ndũmĩra mbeca fulani, nĩ ũmũtũmagĩra kuona rĩu ndũrĩ wĩra? No ndĩmũtũmagĩra, ndera mũtumia ũcio nĩ aheaga na ngamũtũmĩra. He, ta mũtumia ũyũ, ta mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wĩna ngoro njega. Ta mamu wanyu angĩkũhũrĩra thimũ akwĩre nĩ ndĩrenda mbeca, wĩraga mũtumia ũyũ agakũhengera? Akanjũria mamu wanyu akugaga atĩa, ngamwĩra akwendaga kĩna na kĩna gĩa kanitha. Atĩ gĩa kanitha? Akwendaga mbeca cia kanitha ũguo. Ona cingĩkorwo nĩ mbeca cigana no mũhaka agũkũhengera ciothe. He, mũtumia ũcio etagwo atĩa? Ũcio nĩ mũtumia mwega. Mũtumia ũcio etagwo nyina wa Werũ kana nyina Njeri, nĩ arĩ kairĩtu getagwo Njeri, na njikaraga na ciana icio wega mũno. Ngai wa muoyo aromũrathima mũno. Nĩ tũgũkinya hau ha gũcokeria mũtumia ũcio ngatho, na nĩ ndamũsalute mũno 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 makĩria. Angĩkorwo koguo we nĩ ta kuga akũreraga o ta wĩ ta mwana wake. O kĩrĩa mwana wake angĩmwĩtia ona niĩ ndamwĩtia no kĩaheaga. Wow, that is very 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 good and very encouraging. You can imagine atumia arĩa mwĩ hau ũraikara na mwana wene for 6 good months na ndũrairio ngoro nĩwe, ũgaikara nake ũkamũhengera kĩrĩa gĩothe arenda, ũkamũnyita ta mwana waku. Atumia acio matũraga kũ mũtumia ũcio nyina wa Werũ ũrathimwo mũno mũno makĩria. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Njeri Ann rĩ, nĩ ndĩramenya hihi ta rĩngĩ mamu wanyu no akinyĩrwo nĩ video ĩno. Na hihi nĩ agũkinyĩrwo nĩ tondũ wanjĩra brothers ciaku acio angĩ ta arĩa me mbere yaku hihi no mone video ĩno, ona ta rĩngĩ andũ a kwanyu mũciĩ no mone video ĩno. No nyende hihi ũkorwo ũkĩarĩria mamu wanyu na ũmwĩre ciugo iria ũngĩenda kũmwĩra. Ũndũ wa mbere mwĩre ndũrĩ wĩra, na ciugo iria rĩngĩ hihi ũngĩenda kũmwĩra gĩtũmi gĩaku kwaga gũkorwo ũkĩinũka nĩ waiga nĩ wĩra, ta mwarĩrie na ndagĩka ta 1 kana 2. Ũrorete harĩa. Mami witũ Njeri, niĩ ndikoragwo wĩra, no kĩrĩa wanjĩtia nĩ ngũtũmagĩra. Mũtumia ũrĩa wanyitire guoko nĩ ũmũĩ, etagwo nyina Mũgo kana nyina wa Werũ. Njikaraga gwake na ciana ciake o ta ndĩ mwana wake. Tũtirĩ twahĩtania nake. No nĩ ngoretwo o ihinda rĩu rĩothe onake nĩ akoragwo akĩnjarĩria wĩra. Kũrĩ rĩmwe athiaga nginya taũni, ngaigua akĩhũra mathimũ hau. Kĩndũ kĩa mbere wĩra ũrĩa niĩ nyonaga na njiguaga erĩrwo nĩ wĩra wa nyũmba, no kũringana na ũrĩa ndaingatirwo na matharaũ nĩ ndathurire wĩra wa nyũmba biũ. Ndingĩrirĩria kũruta wĩra wa nyũmba rĩngĩ. Nĩ wĩra ta ũrĩkũ ũguo wendaga gũkorwo ũkĩruta apart from ũcio wa nyũmba tondũ nĩ wekirwo matharau? Nĩ wĩra ũrĩkũ wonaga ta ũngĩruta apart from ũcio wa nyũmba? Mawĩra ta ma kwendia nduka ũguo. Wow. Ona hoteli ya waiters no hote. Wow, asante sana na tũkũhopu Ngai nĩ agũkũhingũrĩra njĩra na nĩ agũthiĩ na mbere na gũkorwo agĩgũtwarithia mbere na mbere. Rĩu rĩ, mũthenya wa ira rĩ, tũrarĩ gũkũ ũguo igongona-inĩ rĩa Chef Gathemba na ndĩrona kairĩtu gathiĩ harĩa nĩ ũrang'ang'anaga mũno gũkorwo ũgĩkinyĩra mũndũ gwĩtwo Karango wa Mũraya, no kwa bahati njega Ngai nake araiga ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku. Ũrathiĩ he Karango na ũrathiĩ mũtarĩria na arakũhe nginya kamera ũkorwo ũkĩaria. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, courage ĩno yothe mbere ya andũ acio othe mararĩ kuo ũrarutire kũ? Kana ira nĩ ũratuĩte itua? Courage ĩyo nguga no kĩama kĩa Ngai, mũthenya wa mũndũ wakinya nĩ wakinya na gũtirĩ ũngĩ ũhingĩrĩria. Kĩu no kĩama kĩa Ngai. Niĩ nĩ thiaga ona rĩmwe nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ talent search kwa Sami K. Haya, ĩno ĩrarĩ kuo nĩ ũrathiĩte? Ti ĩno. Ĩngĩ yarĩ kuo mweri wa gatano, ndiũĩ kana nĩ wa gatano kana nĩ wa gatandatũ. Nĩyo ĩrega gũkorwo kuo. Na ndiarĩ na ndagire kuoywo nĩ ũndũ wa courage. Rwĩmbo rwarĩ sawa. Rĩu courage ĩyo ndiũĩ kũrĩa ĩracokire ĩrauma mũthenya wa ira. Niĩ nguga no Ngai. Apart from maybe talent search ĩyo wathiĩte gwa Sam K rĩ, wanageria hihi gũkorwo ta rĩngĩ nĩ wathiĩ magongona-inĩ ũkahoya kanya wĩyarie toguo ũreyaririe ira, kana ũkageria ona gũkinyĩra MC Karango wa Mũraya kana MC wanakorwo kuo? Wanageria hĩndĩ ĩngĩ apart from ira na hĩndĩ ĩyo ya Sam K? Ndanageria. Ndiũĩ kana nĩ roho wa ngomba kana nĩ roho wa Ngai. Ngaigua guoya na ngaikara o gĩtĩ-inĩ. No nĩ ndĩrenda tu gũthiĩ harĩa. No ira roho wa Ngai ũragũteithia, ũrandeithia biũ, ndĩragĩa na hinya biũ, ndĩraumĩra hau mbere. Koguo ira nĩ ũraiguithĩkaga atĩ ũmũthĩ no nginya ndeithĩke. By the way, wĩ mũhonoku? Ĩĩ niĩ ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Mwathani, ona nĩ hunjagia. Ũngĩngora kũrĩa TikTok ngeria kiugo kĩa Ngai, niĩ nĩ njendete Ngai mũno na ngamwĩtigĩra mũno, tondũ tiga nĩwe haha ndĩ ndingĩrĩ ho. Yeah, very true. Wow, that is very nice. Rĩu rĩ, ngwenda twarĩrĩrie mũthenya wa ira. Nĩ ũrakorirwo ũkĩyaria na njĩra nene mũno na ũraiga nĩ wĩinaga, nĩ wendete kũina, wĩna nyĩmbo ciaku na no wende gũkorwo ũgĩteithĩrĩrio mũno mũno makĩria. Na tũrona hena andũ marahutirio nĩ Ngai matongoretio nĩ Mũrage wa Modern Pacific Furniture na tũkamũcokeria ngatho mũno. Na ngatho icio no ũkũmacokeria matongoretio nĩ nginya Karango. Na hena ndiũĩ kana nĩ ũraririkana andũ arĩa othe maragũkorirwo magĩgũteithĩrĩria ira. Nĩ ũramaririkana, nĩ ũgũkorwo ũkĩmagweta ũmacokerie ngatho tondũ nona kanya ga gũcokia ngatho. Hena rwĩmbo ũrakorirwo ũkĩhutia, rwĩmbo rwaku no nyende ũkorwo ũkĩrũhutia na ũtwĩre hihi kana nĩ ũrekondete kana hihi ũgũkorwo ũkĩrũrekondi rita rĩa mbere tondũ nĩ ũragĩteithĩrĩirio. Rwĩmbo rũu ndirũrekondete no kwandĩka nyandĩkĩte. No kũrĩ karwĩmbo ndekondete gakoragwo nginya YouTube. Nĩ ũrĩ YouTube channel? 9 months ago. 11 months ago. That's almost a year. Ndarekondire ngĩaga mbia cia video. Haya, ta rũhutie rwĩmbo rũu. Rwa ira kana rũu rwĩ YouTube? Any, you can, no ũhutie any kana wĩine rũu rwa ira. Rwa ira rũraugaga ũroambarario no tĩo mũthamaki wa thamaki ũinamĩrĩrwo no gocwo we ũtũgĩrĩte mũno igũrũ wa ngai ciothe nĩwe njamba ĩrĩ ũhoti mũrũi mbara mũnene nĩwe warũgamirie magũrũ makwa igũrũ rĩrĩa ndathinĩkanĩtio thũ cietereire thire ũkiuga ona gũtariĩ ũguo mwana wakwa arũgama Ũgĩtũma maitho makwa meonere ũtheri waku. Wow, a very nice song. Rwĩmbo rũu rũrakorirwo ũkĩhutia mũthenya wa ira, na thutha waku gũkorwo ũkĩyaria na kũhutia rwĩmbo rũu, andũ maragĩkorwo makiumĩra na njĩra nene nĩgetha gũkorwo magĩgũteithĩrĩria nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩrekondi rwĩmbo rũu audio, both audio and video. Haya, tũtanakinya harĩ andũ arĩa maragũkorirwo magĩgũteithĩrĩria rĩ, wĩna nyĩmbo cigana wandĩkĩte atĩ rwĩ pending, atĩ ta rĩu ũraheirwo mbeca icio no ũthiĩ mũthenya wa rũciũ na ũrekondi rwĩmbo rũu rwaku kana nyĩmbo icio ciaku, wĩna cigana so far? Ndĩna nyĩmbo ta 20. Eh? Mm. 20? Hey. Wĩna nyĩmbo Na 20? ciothe nĩ complete. Ciothe nĩ complete, so no mbeca wagĩte tu No cia gũthiĩ mbeca tu kũrekondi. njagĩte. Mm. Haya, ira nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo, ngwenda ũmatambũre andũ othe arĩa maragũkorirwo magĩgũteithĩrĩria. Yes. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno gwĩ Karangũ wa Mũraya. Ngoro ĩyo akoragwo nayo, Ngai wa muoyo aromũtũria nayo. Ngai wa muoyo arotũra amũrũĩrĩire mbara ciake iria ciothe ahũragwo, tondũ nĩ nyingĩ ahũragwo. Na kiugo kĩmwe ngũmwĩra, ndahũragwo mbara tondũ ndarĩ, nĩ kĩrĩa enakĩo. Ngai wa muoyo akũrathime mũno Karangũ, na agũtũrie mũno. Na ũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo wĩkaga. Yes, nĩ tondũ nĩ ararĩ na kĩhoto ona gĩa gũkorwo agĩkuma kanya ga gũkorwo ũkĩaria hau mbere. So Mr Wonderful Karangũ wa Mũraya, Ngai akũrathime mũno mũno kuma ngoro-inĩ ya kairĩtu gaka, nĩ gĩkorwo agĩgũcokeria ngatho. Mũndũ ũcio ũngĩ ũrakorirwo ũgĩkũnyitĩrĩra mũno, ararĩ wa mbere by the way gũkorwo agĩkũnyitĩrĩra, nĩ mũndũ ũĩkaine ta Mũrage wa Modern Pacific Furniture. Nakĩo kũmwĩra atĩa? Mũrage onawe nguga Ngai wa muoyo arokũrathima na arokuongerera na arathime wĩra wa moko maku, ndũkanaumagare ũguo ũcoke moko matheri. Haya, mũndũ ũcio ũngĩ? Mũndũ Angĩkorwo ũcio ũngĩ nĩũramũririkana. Etagwo Pastor Beth. Ĩ nĩwe ũraugire nĩ akũrũgama na nguo ĩ, ya gũcuti rwĩmbo. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ mũraranĩria nake later? Aca. Haya, no nĩ mũgũkorwo mũgĩkĩaranĩria. I believe maybe you have her contact, nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria nake. He mũndũ ũngĩ, he mũthuri ũngĩ ũrarĩ hau mbere wendagia njohi ũrakorirwo ũgĩkũnyitĩrĩra onake, I remember very well. Ndimũĩ rĩtwa, ndinamũmenya, no mũirĩtu marokĩte nake nĩwe ũraheire namba yake, aranjĩra acio nĩo makarĩha video. Koguo mwĩna, already you have the contacts, eh? Mm. Wow, asante sana and we are wishing you all the best. Rĩu rĩ, hena mbeca ũrakorirwo ũkĩheo mũthenya wa ira, ũgĩcionganĩrĩria mbeca icio ciothe, nĩ ũrona kai hihi ũngĩamba kũruta rwĩmbo rũmwe kana nyĩmbo igĩrĩ kũringana na hihi ũrĩa ũrakorirwo ũgĩteithio? Niĩ mũthenya wa ira ndĩra mbeca iria ndĩramũkĩrire na iria ingiuga ndĩ nacio ndĩ mbere ya Ngai, ndĩraneirwo ciringi, ndĩratũmĩirwo ciringi 10,000 nĩ Mũrage. Acio angĩ gũtirĩ mũndũ ũndũmĩire mbeca, na icio tu nocio mbeca ndĩ nacio. Iria ũratũmĩirwo nĩ Mũrage. Wow, so far wĩna ciringi 10,000? Mm. Haya, nĩ tũkuona, you will try to reach them out, acio angĩ arĩa maragĩkorirwo magĩkũhengera namba, nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩka. Haya, wĩna rwĩmbo, wĩna studio kana wĩna mũndũ hihi kũnyita guoko akwĩre ingĩra studio haha ũkorwo ũkĩina, hena studio njega ũrĩa ũngĩthiĩ kũrekondera? Ndirĩ na mũndũ ũngĩnyita guoko. Na nĩ ũĩ ni maybe any studio ĩrĩa ũngĩthiĩ kũrekondera kana ĩrĩa Studio ũngĩenda? nĩ njũĩ, ndikũmĩgweta rĩtwa tondũ ndirenda gũthiĩ ĩyo. Okay, Niĩ nĩ ũndũ wa itũmi ciaku, by the way. Studio ĩrĩa niĩ ndĩrenda gũthiĩ rĩ, Ũrenda gũthiĩ studio Goshen. ĩrĩkũ? Goshen Records. Wow, koguo mũndũ gwĩtwo Sami Kagotho wena mũirĩtu ũna, nĩ ngũkũrehera, by the way, nĩ ngũkũrehera ũcio nĩwe wa record, nĩwe rwĩmbo rũrĩa rũinagwo Ever Busy, ngoragwo mwega mwĩna bata, ũcio nĩwe watũrekondeire rwĩmbo rũu. Na nĩ waigua mũndũ ũgwĩtwo Sami Kagotho, kairĩtu gaka karenda gũka kũrekondera rwĩmbo gwaku, na nĩ waigua mbia iria kenacio, koguo mũtingĩriganĩrwo nĩ ngũkũrehera kairĩtu gaka ũgĩkorwo ũgĩkarekondera rwĩmbo rũu. Na I believe Ngai nĩ agũkorwo agĩgũteithĩrĩria na nĩ ũgũthiĩ kwĩ, nĩ ũrĩ namba ya Kagotho? Ndũrĩ namba yake? Nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria nake na nĩgetha agĩkorwo agĩkũrutĩra rwĩmbo rũu. Ndirakĩmenya kana hena ũndũ ũngĩ twatiga, by the way, kana ũndũ ũngĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩarĩrĩria kana ngatho ũngĩenda gũkorwo ũgĩcokia kana ũndũ ũngĩ ũraigua nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩaria ũndũ ũhoro ũyũ. Yes, by the way, ebu njambe ngũcokie thutha ũtanamba ũgĩciragia ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkuga. Haha gũkorwo ndũkoragwo wĩra rĩ, no nĩ ũtũmagĩra mamu wanyu mbeca rĩ, nĩ wĩinũkaga kuma hĩndĩ ĩyo waga wĩra? Mweri wa gatatũ? Aca. Kuma Niĩ mweri wa niĩ ndainũkĩte gwitũ mũciĩ 2023 December. Niĩ nyinũkaga mũciĩ gwitũ December. Ĩyo nĩ tondũ nĩ kũnene watwĩra nĩ Ĩ Laikipia. tondũ nĩ kũnene. Ĩ hena andũ mainũkaga rita rĩmwe mwaka, so no ona December nĩ ũgakorwo ũkĩinũka. Ona December nĩ ngakorwo ngĩinũka. Ha, ciana ici ingĩ cianyu watwĩra cikoragwo kũ? Mwana witũ wa mũico nĩ hĩndĩ ya ingĩ e form 1. Kana kau kangĩ onako ũcio ũngĩ arĩkirie iti ndathomaga, arĩ o ũguo onake arĩ o hau. Arĩ o hau mũciĩ. Nĩ brothers cia Na anene no nĩ kwaga nĩ mahikanĩtie kana? kaburatha gakwa. We just hope God nĩ No arĩhingũra acio njĩra. anene nĩ erĩ, ũmwe nĩ ahikanĩtie ũmwe ndahikanĩtie. Nĩ tũramenya Ngai ta rĩngĩ mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo Njeri Ann ũrarĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai gũkorwo agĩkũhingũrĩra njĩra. Gũtiũĩ kana Ngai aigĩte we nĩwe ũgakorwo ũkĩhingũra ihingo ciothe iria ihingĩtwo cia mũciĩ wanyu, na ta rĩngĩ ona we nĩwe ũgakorwo ũkĩhũthĩka nĩgetha ciana cianyu icio ingĩ ciĩ thutha igĩkorwo igĩgĩthoma. I'm wishing you all the best, na niĩ nĩ ngũgũtwara gwa Kagotho ũthiĩ mwarie nake akũrekondere rwĩmbo. He is a very nice guy, na Ngai nĩ ndĩramenya nĩ egũthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkũnyitĩrĩra. Haya, ũndũ wa mũico ũngĩenda gũkorwo ũkĩaria kana ũkiuga? Ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũraigua ta ũngĩenda kuga? Angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩ, ngũgũcokia ngatho cia mwanya, na niĩ no mawega ngũkorwo ngĩkwendithĩria, na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkwaramĩria mĩhaka. Ĩtiguo? Ĩni. Nĩ ihinda rĩmwe tu, mũini wa rwĩmbo araigire, nĩ mũthenya ũmwe tu ũkĩaga Ngai agakorwo agĩgwĩkĩra kĩũndũ, agagũcenjeria mũtũrĩre. Mũthenya ũmwe tu ũkahana Ngai tokĩte mĩaka ikũmi, mĩaka ikũmi mĩthiru kana mĩaka ikũmi mĩhetũku. Ira nĩguo Ngai arahũthĩrire mũndũ ũĩkaine ta Karangũ wa Mũraya, arakorwo akĩhengera chance kairĩtu gaka, na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa gakĩgereire kwao mũciĩ, gatikĩrĩ wĩra, na hihi ndakĩinũkaga, ona mũciari wake ndakĩũĩ kana ndakoragwo wĩra, nĩ tondũ ũrĩa ũkoragwo kwao mũciĩ ũcio watũmire akinye kĩrathi gĩa form 4 akĩaga gũthiĩ na mbere, ciana ciao ũmwe akinyĩte 8 ndathiĩte na mbere, nĩguo ũtũmĩte ndakende gũcoka harĩa mũciĩ, nĩ tondũ nĩonaga ena kĩoneki, nĩendaga gũkorwo akĩina, hihi nĩonaga ũini ũcio nĩguo ũgakorwo ũkĩmũteithia, na nĩgetha hihi mũtũrĩre wake na wa mũciari wake ũgĩkorwo ũgĩgĩcenjia. No nyende maybe ũkorwo ũkĩra mũndũ wĩna wĩra harĩa, wĩra ta rĩngĩ o wothe ũrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩruta, ũkorwo ũkĩmwĩra, ũkĩhoya wĩra. Andũ arĩa matwĩroragĩra nĩ andũ mateithanagia, wĩhoe wĩra, na hihi mũndũ angĩenda gũkũhe wĩra angĩkũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? We mwĩroreri wakwa, no nyende ũhe wĩra, wĩra ta wĩra o wothe, no wĩra wa nyũmba ca. No waiga wĩra o wothe ũngĩ ũngĩoneka. Wĩra No wa mwako ũngĩ. nĩ ũgũthiĩ? Aca. No menya nĩ harĩa waiga wĩra o wothe. Marakĩnyona harĩa kairĩtu. No kwĩ airĩtu marutaga wĩra wa mĩako, by the way. Aca, wa mĩako ndingĩhota. Ndũngĩhota ũrĩa kamayeng'yeng, ndũngĩhota. Mũndũ ũrĩ ta rĩngĩ ena wĩra ta ũcio wakorwo ũkiuga wa mũkawa, kana wĩra wa kwendia nduka, kana o wĩra ũcio ũngĩ waiga o wothe rĩ, angĩkũnyitia atĩa? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0793 054 736, 0793 054 736. Watwĩra nĩ ũhunjagia TikTok. TikTok wĩtaga atĩa? TikTok njĩtagwo Njeri Ann, na YouTube. Facebook njĩtagwo Njeri Ann, YouTube noyo tu itetagwo Njeri Ann. Wĩtagwo atĩa? YouTube njĩtagwo Ann Mombi. Ann Mombi. Wow. So andũ mateng'ere hau ũguo ma subscribe na tũmere atĩ rwĩmbo nĩ rũkuma rĩu. Githĩ tiguo? Na tap tap. Na ma tap tap. Nĩ ũheagwo gifts ũkĩhunjia? Hetwo, ndĩraheirwo o mũthenya ũmwe tu. Kĩ waheirwo kĩ? Tũ gift hau. Tũ gift tũrĩkũ? Niĩ nyonaga he roses, he Harĩ lion, na nĩ harĩ roses. hearts. Na harĩ na heart. Nĩ wa withdraw-ire? Maũndũ ta maka, maũndũ macio ndioĩ. Ndũmoĩ no ũrĩa Kũrĩ ũhunjirie mũndũ kiugo kũrĩ kũu. Mũndũ ũranjũririe ũguo, ndĩramwĩra ndiũĩ maũndũ ma TikTok tondũ ndirĩ ndarĩa mbia ciothe cia TikTok. But you know rĩrĩa wĩ kĩrĩa rĩ, he andũ ma benefitaga na TikTok mũno, no toguo hunjagia. Ũngĩkorwo wĩ consistent, nĩ nyonaga andũ nĩ matũmagĩrwo gift, ũgakora nĩ ũtũmĩirwo nginya lion, no ciakinya maybe a certain amount ũgakorwo ũkĩruta. So ndũĩ na hĩndĩ waingĩrire kana waingĩrire tene? Ndaingĩrire o hĩndĩ ĩyo ndoka kwa mũtumia ũcio, mweri ũcio wa gatatũ. Wow, nĩ sawa sawa. Maũndũ macio nĩ ũkũmamenya o kahora waingĩra gũkũ ũguo rĩ, thĩinĩ wa social media nĩ ũkũmamenya o kahora o kahora. Na ngũcokerie ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ ona wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe, na ndĩrakũ wish maũndũ mega, na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na gũkorwo akĩhingũra mĩhaka yaku. Mwĩrori wa Gĩkũyũ Flavour Media, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia interview itũ ya mũthenya ũmũthĩ mũthia. Ngũririkanie o rĩngĩ ngoro ngũkoragwo ngĩaria na kairĩtu koĩkaine ta Jerian. Tũrakorirwo tũgĩcemania mũthenya wa ira igongona-inĩ rĩa Chef Gathemba, mũthenya wa ira, na kũrĩa karagĩkorirwo gakĩ gain ũcamba na ũrũme, aragĩkorwo akĩyaria na aragĩkorwo agĩgĩteithĩrĩrio gũkorwo agĩkĩruta rwĩmbo, kana gũkorwo agĩteithĩrĩrio na mbeca cia gũkorwo agĩkĩruta rwĩmbo. Na ngũririkania o rĩngĩ, angĩkorwo we wĩ hau wĩna mwako, nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩhaka nyũmba yaku rangi, rangi mwega, rangi ũtaraumana, rangi ũtaronũka, ndũkamake rĩngĩ, tondũ United Paints makĩrĩ haha nĩ ũndũ waku na marakwenderia rangi mũbacĩrĩre, rangi mwega, rangi ũracaina, rangi wothe wa kũhaka nyũmba, na rangi wao nĩ wĩikaraga makĩria ma mĩaka mĩingĩ mũno mũno makĩria. Rangi wa United Paint no ũikore o handũ hardware-inĩ yothe ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, na wathi uge ũrenda rangi wa United Paints, nĩ ũkũũkora hau, na thogora wao nĩ mwega na nĩ mũbacĩrĩre, nĩ pocket friendly. Koguo teng'era hardware yothe ĩkĩrĩ hakuhĩ nawe ũgĩkorwo ũgĩkĩona rangi wa United Paints. Niĩ ngũkinyia hau, mwĩroreri, na ngũhe na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video ĩno nĩ subscribe, ũkorwo ũgĩ subscribe, ũhihinye notification bell, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Until next time, I love you so much.